Ota arunake Moses Lenol Kulal wa Samburu na Ferdinand Waitito wa Kiambu mashira-inĩ ma ungumania hau kabere, Gavana Sonko nĩagirĩtio gũcoka wabici-inĩ igoti. No mũgarũ na acio erĩ kũrĩa anini ao maratwarithia na mbere ũtongoria wa kaunti, Nairobi gũtirĩ na mũnini wa gavana, na kuona Sonko nowe gavana no akagirio gũcoka wabici kana ona kwamũra mũnini wa gavana mwerũ gũtiũĩkaine nũ ũgũtongoria Nairobi. Kũringana na ũmwe wa ataramu arĩa mandĩkire gatiba ĩno, Bobby Mkangi, onao matiatanyĩte atĩ ũndũ ta ũyũ ũhanĩkĩire kaunti ya Nairobi no ũhanĩke, na rĩu onao metereire mone ũrĩa maũndũ mekwĩgariũra. Mkangi arauga watho gĩcunjĩ kĩa 182 ũrĩa wonanĩtie ũrĩa ũtongoria wa kaunti ũngĩneanwo kuma kũrĩ gavana gũthiĩ kũrĩ mũnini wake na kinyagia kũrĩ speaker wa bunge ya kaunti no ũhũthĩke. Ũguo Elachi arũgamĩrĩre, no akauga kũrĩ na ũhotekeku wa kũreganwo naguo igoti-inĩ, kuona Sonko nowe gavana otigano wabici agirĩtio gũcoka. Ona watho namba 192 ũrĩa ũratarĩria ũrĩa thirikari nene ĩngĩoya kaunti na arauga no ũhũthĩke, no nĩ gacĩra ona thirikari nene itangĩenda gũkagerera na ũrabatara itemi kinyagia rĩa bunge ya Senate. No ũritũ ũrĩa ũrĩ haha nĩ atĩ Nairobi kuoywo nĩ thirikari nene nĩ kuga Sonko nĩ atiga gũtuĩka gavana, ona gũtuĩka kinyagia rĩu nowe gavana na no athiĩ igoti-inĩ kũregana na itua rĩu. Rĩu Mkangi arauga kĩrĩa kĩrabatarania nĩ mũndũ hihi ũngĩthiĩ igoti-inĩ itũgĩru kũria watho ũcio wa igoti ũtaũrwo na igoti rĩu itũgĩru rĩheane mwerekera ndeto-inĩ ĩno. Nĩ ũndũ ũrĩa speaker wa bunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi augĩte rĩu ũgũtigwo moko-inĩ ma mũnene wa watho Kĩhara Kariuki nĩguo mamenye mwerekera wa ũtongoria wa kaunti. Elachi arĩtio ũũ hĩndĩ ya kũhinga ciikaro cia bunge ya kaunti hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ iria iragĩte gũthiĩ rũtha nĩguo gweterera itua rĩa igoti cira-inĩ wa Sonko. Kĩriga kĩa ũtongoria wa kaunti ya Nairobi kĩranjĩrĩria kwĩyonania rũciũ hĩndĩ ya mambura ma Jamhuri, kuona kĩmũtugo Sonko arĩ gavana wa kaunti ya Nairobi nĩwe ũbatiĩ gũgeta mũnini wa president arĩrie bũrũri, no gũtiũĩkaine kana nĩ agekinyia mambura-inĩ macio kĩharo-inĩ kĩa Nyayo na nũ ũkaheo ithenya rĩake. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.